Michael Jenga homuthenya ni njugaga ni thayo twina njamba ya wira rucini ruru kuhana ata utirika naye no Jesu nari akure mendugu muno ati Elijah ni akoragerio kamungu gwakinya handu hangi nake Ngai uria turamuoyo ri angiro turirikana atomerio ne kiunguyo ri atukuririe kamungu na tutumire riri igogo riuke na nyama we ria nyama ukwenda kamungu no ndoga ria nyama no ndokorie kayareho ne igogo ni ihuru rigi komono no ria huthikaga ihuru na gutigirira ati ihuru riu riti ona ritina cuna ona ritina cama ndio wega kwanja atwaraga ihio muthikani rucio tuhigo ege gakeria kamukua toho ngoro karibu twirigaine ni thaa mugwanja cia utuku twacemania thaa mugwanja no tutiganire thaa inyanya na nengwiragia ndiuritie kiuria kiu thikũ ciganona taru tondu traffic ni nyingi no ndwa Mombasa road rukuguo barabara ciothe kana Thika road kana Kiambu kuna muhatika no tukwira muno Kenyans meyumiririe tuna matanya ati bara yo iratuika ni kukihingurwo mwisho wa mwaka uyu ikora tuika by December ri tukorwo tucokete nomo nyuraikara bara-ine mathaa meri na nuthu ngirora iratu ndira njenga ni thiru ndira ikomete mwena umwe andu matigathekerere aria angi ni ndira turaikara urangite buriki ega saketa no muno turia twa iraci karibu umuthe twenda kwaria ndeto ciĩgie andu aria metagwo senior citizens na nĩkĩ Wanjikũ wa Kairũ akiumĩte gwaitu no kuria watuka nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũthagia kĩeni rĩ okay bamenya ũguo tukambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Thimo 4 kamũhari ka 23 na 24 Thimo 4 kamũhari ka 23 na 24 eroiga menyerera mũno methugunda ma ngoro yaku amu methugunda macio nimo mathondekaga mũtũrĩre waku wimenyerere kwagaga kwaria ndeto hotomu wimenyerere kwaga kwaragia kana kwaria ndeto hotomu o namo maheni ni mehere hari we verse 24 aria ega muno ati wimenyerie kwaga kwaria ndeto hotomu na muno wimenyerie kwaga kwaria ndeto hotomu ona mo maheni ni mehere hari we ni ithagumia riria tuko twina wana siasa haha ri ukaricokera ringi tukaricokera riri Thimo 4:23 24 wako ni githomaga kirikaniro uria githia gitauraga uria guthia kana gia githungu kana gia githweri andu magathomaga na twaugirwo na ndeto cia muthamaki Tikario tondu nyoni no yoe ndeto ici itu hatu muthenya wa muthe njega twenda kwaria uhoro wigi senior citizens na tukwambiriria na Joyce Kanyi karibu sana guku twetagwo Kimuri na Ndero senior citizen ugitugeithie ungenda gutwira miaka no wega ungigua ndugutwira miaka no wega lakini karibu sana guku nikuo gwetagwo Inoro thini wa tabara ya Kimuri ni wega ni undu wa ni gukorwo ha muthenya wa muthi na oguo auga njitagwo Joyce Kanja na ngaigua ngenete muno ni gutuika ati wanyongerera title ingi wajita senior citizen riu ni ikinya ringi ndakinya uri wetwo ni andu uguo tondu ni kuri andu metaga tiga ucio ni akurire we ni wanjita nawe kawega na ndakinya na waigua wega ndaigua ngoro wega to ni title ingi njeru wahe na oguo wauga riu ona ndikwita uria ngwiciragia ngwita ngwita uguo wanjita senior citizen yes the senior citizen miaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩtwo ũguo na
miaka yakwa andu njigua andu makiuga ati atumia matiuragio miaka yao no niĩ nĩ ngwenda kũndikĩra yakwa tondũ nĩ nĩ twatabarĩra yo mũthĩ nĩ ũndũ wa gũkena nĩyo ngakena atĩ nĩ gĩtĩo kĩrĩa ndĩraheo nĩ ũndũ wa gũkona mĩaka ĩyo ngamĩkenera ndĩna mĩaka April mwaka ũyũ nĩguo ndĩrahingire 72 mĩaka 72 haya na nĩ wangugĩte ndĩri twagwĩta senior ndona to kũrakara ũhana ta wa 52 ndikũrakara nĩ gũkena tondũ nĩ nginyĩte hau na ngĩka maũndũ maingĩ marĩa ingĩtĩĩra na ndaumĩra harĩa andũ nĩ nyonaga akorwo nĩ itĩ irathira rĩ nĩ njĩragwo ũkaikare haha ngaheo gĩtĩ niĩ igĩthiraga niĩ ngaheo ngonerwo gĩtĩ akorwo nĩ handũ harendwo kũhĩtũkwo ngerwo rekei ũyũ ahĩtũke koguo ngakenera ũguo na maũndũ marĩa hotete gwĩka mĩaka ĩyo Ngai ahete gũkũ thĩ. Asante sana nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra Joyce Kanja maũndũ marĩa mũndũ ahĩtũkagĩra hihi kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ũka mũndũ akinyia mĩaka ĩyo kũrĩ ũhoro wĩgiĩ kahihi ka mũthuri kana eho kana ndarĩ ho ũhoro wĩgiĩ ciana society kanitha-inĩ atĩa wakonta mbeca cia andũ akũrũ nĩ ũheagwo ka ndũheagwo maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nĩtanagĩũka kũrĩ ndagĩtarĩ njoke kũrĩ Wanjikũ wa Kairũ no wĩtagwo Wanjikũ wa andũ akũrũ karibu sana. Asante sana. Atĩ ũgĩkira ũkĩona wĩra ũrĩa ũkwenda no andũ akũrũ tamba ũkĩgeithia andũ na nĩ wega ũkĩrĩkĩria uga wĩ wa kĩeni ngwambire kuga ndĩ wa kĩeni na watuka na nĩ twĩkwĩhumba harĩa kamũgwa kagethĩarĩ amenye andũ a kĩeni nĩ twĩkwĩhumba nĩakoretwo agĩtũcambia nĩatũcambĩtie na nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe na mũno andũ akũrũ maratwĩrorera na njokie ngatho Kĩmũrĩ Njenga na Ndĩritũ nĩ kũtwĩta gũkũ na Inooro as a whole na njuge ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana nĩ mũthenya wa kũririkana wa kwĩra andũ akũrũ nĩ marumagwo na nĩ mahũragwo ũmũthĩ mweri 15 wa June kuma December ya 2011 nĩ kwagĩire United Nations na makiuga nĩ kũrĩ mũthenya wĩtagwo World Elder Abuse Awareness Day December ya 2011 na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũgeretie mũno gũ create awareness ũhoro wa andũ kũrumwo andũ akũrũ kũhũrwo andũ akũrũ gũtunywo indo na ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ agenda yakwa ya ku advocate na kwĩra andũ nĩ marahũra andũ akũrũ nĩ maramatunya na rĩu ũmũthĩ ithuĩ Purity nĩ ngoragwo na gĩkundi gĩtagwo Purity Elderly Care Foundation na gĩkundi kĩu Njenga ndambĩrĩirie nĩ ta ndahũrire mami ndamũtunyire kana ndiamũtungatire mũrwaru nakĩo ndambĩrĩirie Purity Elderly Care Foundation ũkĩona ta kwĩna wĩra ũtanaruta in fact tikuona ndonire ndiarutire wĩra gũtungata mami agĩũka gũkua nĩkĩo ndetire gĩkundi kĩu Purity Elderly Care Foundation ta tũhe o hanini nĩ atĩa gwathire rĩrĩ ũrĩigua thabiri yaku ya kwĩra na ndinatungata mũtumia ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire agĩũka gũkua ta tũhe karũgano kau tu o hanini ũkwĩhĩtie ndaruta wĩra South Africa ndarĩ busy wĩra manene makari manene maisha mega macio ndikinya kiraci macio no akimenya ngari cirĩkũ icio rĩu ndĩ mami nĩ arwarire akĩgĩa cancer na ndamenye nĩ agĩa cancer 2009 na kĩarĩ kĩhinda kĩraihu mũno arwarire na ndiatungatire mami rĩu ndarĩ busy ngĩka maũndũ manene South Africa kũrũra gũthiĩ kuona rugby gwĩka maũndũ manene ihinda rĩrĩ mĩeri ĩyo kũrĩa maica na gĩcakũri kũrĩa maica na gĩcakũri gũthiĩ nginya kuona rugby gwĩka maũndũ manene na ihinda rĩu mami nĩ abataraga rĩu kĩrĩa ndekaga no kũhũra thimũ ngamũria mami ũhana atĩa ũkaigua anjĩra na kayo no ndĩrĩ o mwega acokire gũkua arĩ o mwega rĩu ũndũ ũcio nĩguo wathumbũrire ngĩona rĩu nĩ ndarekereirie maitũ Wanjirũ ĩyo yarĩ abuse mwena-inĩ wakwa wa kũrekereria mũciari koguo niĩ ndĩ victim ya kuga atĩ niĩ nĩ ndabusire mũciari na ndingĩenda mũndũ ũngĩ akinya harĩa ndakinyire agĩũka kũhurũka nĩ ndakire kũmuona thikũ cia mũico na nĩ akĩnjĩrire happy birthday ũrĩa twakĩrĩkanĩte no ndacoka South Africa nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno ngĩona mũbira kwarĩ hĩndĩ ya Soccer World Cup 2010 nĩguo ndeyũririe ũroka kuona mũbira na ndwahotire gũtungata maitũ guo rĩu ũndũ ũcio nĩguo wathumbũrire nĩkĩo atũmire hingũre the organization in her honor koguo Purity nĩ rĩtwa rĩa mami no rĩu ndĩratungata andũ akũrũ not with guilt rĩu with pride na harĩa arĩ angĩũkĩra no akene nĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta ũhetwo iheo cigana sorry
Ohetwo iheo cigana nĩ ũndũ wa iyo wĩra wa ndina andũ iheo twina iheo ndikuga ni ciakwa ni ndu andu akuru kunjitikira ri na andu aria turuta wira nao ri na aria ndikahoi-ini ukiwi andu aria matuheaga uteithio niguo tuteithie andu akuru ri twina ngerenwa 6 tuhetwo mũndũ ũmwe mundu umwe na imwe twahereirwo Switzerland yari global award kuma the Global Aging Network ya aging services in the world. Ukihaicha ndege ngihaicha ndege ngithie Switzerland ngiumira ngithie Montreal niko ndathire kuhererwo mbere ya andu niciukana kindu unfortunately itukana kindu ona ki no tumire kiheo kiu kwira andu uria ureka exactly no hotre kiheo kiu asante sana ucio nake ni na Njenga no turemuria atiriri andu maigue ume South Africa ukatungate andu akuru toko kuna andu mugano wagurukire no ni njui ni ugutwira itondu hihi no korwo andu Njenga matinyitaga ndeto icio ati na andu aya uratungata ri ciana ciao ni awaihura ni Njenga na aria angi me maundu kiria kirathie kirateng'era meciria-ini makwa we uratungata andu aya akuru ri ihĩ ciao na iritu ao ri na ciana cia ciana ciao ri ciha ni gutwira ningi twina Susan Gitau karibu sana. Asante sana. Congratulations ni turonire wina matonyo magemu wega muno handu mariko mawe nyingi ni mariku ima degree kada tutina kuona digiri igi yukagai igere yakwa tu kuri na isikuga atumia tutakorio tuona matugitwo muno Njenga na congratulations hari atumia acio the ni maraheirwo o mundu wira uria araruta congratulations Susan tuika tukimwegekaga lakini karibu sana Dr. Susan muthenya umuthi gwitikira tondu wakiona wira umuthi ni wira muritu turenda kuruta muthenya umuthi geithia aria maratuona aria maratwirorera muthenya umuthi Kenya Benjuge ni wega muno ona ni kunyamukira ona ni no ngenaga na ni ndaigua ndahutio ni rugano rwa Joyce Wanjiku andu akuru niguo ndamwira that's her brand name tukiaria na haria na ni njui ni ahutia andu aingi muno na makiria muno arata akwa aria me kuria USA UK Australia ni njui ni hathiaga uguo Wanjiku auga ugakorwo wi haraihu muno na muciari waku akiona thina akiona mauru wi haraihu na amwe ni njui mukihingiririo ni kwaga maratathi no ni njui maundu ni megukiagira kuri aria tuterigaine ni no ndiraruta wira kuria Thika wa Kandu counseling kumatara na no ndirathomithia form 4 leavers nogetha matigaturehere mathina kuria university kuria gikoragwo African Nazarene University na ma university maria mangi ni turetiria tumahe that transition marikia form 4 nogetha mundu emenye wega tondu riu NYS ni yagithirire kuria mundu athia karungu mitugo kagia na discipline koguo no ndiraruta wira uria haria Thika tunyitanire na African College na no ndiragituga imwana cia kuria Kiandutu turi turia twahaga nda turi tunini no ndiramatuga na no ndirathie ngiugaga menyerera gatongoria menyerera gatongoria ndirata na Joyce Kanja ni urageithio muno guku ndona andu maugite hey geithia mam Joyce Kanja we salute her ni mundu uretwo Gakoi agakita Gakoi ga cucu Joyce tatuhe rugano rwaku we utaelda ni wauga ni ukena muno riria wathii ugakora itigethira ukerwo he reke yo ikare haha riria mavangire raini ukerwo we ndungivanga ukahaha tatuhe rugano rwaku nginya haha Ngai agukinyitia miaka 72 na riria waingira kirathi giki kia senior citizen ni maundu mariku ukoretwo ukiona we na aria arikari aku mukegerera ni kuringana na miaka yo mwagwetari ingiambia rugano rwakwa nona ni ruraihu ni rukuraiha tondu ngwambiriria uria ndari kana kanini ngirerwo gwitu Corongi na kuri muthuri uri haria ungimenya Corongi niku riu ngirerwo kuu Corongi ngithie cukuru o hau hakuhi cukuru yetagwo kwa Nderi na ni twakiraga rũĩ rwarĩ hau runene muno hindi mbura yauraga ukaraha ati ni kuingira twaingiraga maĩ-inĩ na ni ndirikanaga maitu ari na andu a wĩra marutaga kuo arume matutwaraga
magatukiria rũĩ magacoka marĩũka hwaĩ-inĩ matweterere nigetha makorwo mũkĩra ũrĩa ũngĩ matũinũkie. Koguo nĩ ngerete stage ĩyo ya gũthiĩ cukuru magũrũ, ya gũtwara iria mbere ya thiĩ cukuru, ngatwara iria kũrĩa rĩatwaragwo handũ hetagwo Rũrĩng'ũ mĩkawa-inĩ, ngacoka ngoya mĩcuba ĩyo ngathiĩ nayo cukuru, ngaikara nayo, ndĩinũka nayo thaa thita nigetha rĩu ĩthambio tondũ rũciũ nĩ ngakua iria. Mau mothe nĩ ngerete. Ngataha maĩ mbere ya thiĩ cukuru, ngaiyũria harĩa maĩ mathaugire, mwoka ranji mwamba mũiyũrie itangi rĩrĩ maĩ mũcoke mũthiĩ. Mau mothe nĩ ngerete. No ndarora rĩu mĩaka yakwa, ngarora thutha ngauma harĩa ndaumire na rĩu harĩa ndĩ, ngaigua ngĩkenera ũkũrũ wakwa. Senior citizenship yakwa ngamĩkenera nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ndagerire ĩnjĩo na ngĩhota gũtoria. Rĩu gũkũra gwakwa ndingĩrira njuge atĩ ndĩiguĩre tha, atĩ njĩiguĩre tha ndĩ mũkũrũ, aca. Nĩ gĩkeno, nĩ ndatoririe primary, nĩ ndatoririe secondary, nĩ ndatoririe university, na ngathiĩ niĩ Joyce Wanjirũ wa Kanja, ngathiĩ kũruta wĩra bũrũri nja mĩaka 12, ngacoka Kenya, ngakora Kenya ĩhana ũguo na ndĩo mwega, ngaigua ngĩra Ngai nĩ thengio nĩ mĩaka ĩno yakwa. Kwĩ mũthuri kana mũtumia wa rika rĩaku mũngĩiganio nake hau uge na ũrĩa nĩ mũkũrũ mũno na mũrĩ rika, wĩkĩte atĩa kwĩiga ũrĩ o kairĩtu? Ona uga wa mĩaka 72 andũ makawai, we wakĩhana ta rĩhingo rarĩkia 59 hau. Mbere mũno nĩ kwĩenda na kwĩĩtĩkĩra. Icio igĩrĩ nĩcio niĩ cindongoragia hĩndĩ ciothe. Kwĩenda niĩ mwene, na ti kwĩenda kũrĩa gwa mũthũngũ gwa selfishness. Nĩ kwĩenda niĩ Joyce na ngeĩtĩkĩra. O stage ya o handũ itena rĩrĩa rĩothe ndĩ life, ngeĩtĩkĩra hau nĩho ndĩ. Ngĩthiĩ no ngeĩtĩkĩra hau nĩho ndĩ. Rĩu njikaraga ndĩĩtĩkĩrĩte o kũrĩa guothe ndathiĩ, na koguo nĩkĩo gĩtũmĩte na kwĩmenyerera. Andũ aitũ nĩ maremagwo mũno nĩ kwĩmenyerera. Ndiũĩ kana nĩ kwĩrwo materagwo, kana nĩ gũthikĩrĩria matathikagĩrĩria, no mũno nĩ kwaga gũthikĩrĩria, tondũ niĩ nĩ tũmenanaga na andũ aitũ ngĩmera ndigwĩka ũna, ndikũrĩa kĩna, na ndigũthiĩ hau mũrathiĩ. Nĩ tũmenanaga nao. Wĩmenyerere, wĩende, wĩĩtĩkĩre, no bange mũbango waku na wĩtĩkĩre kũũbanga. Mĩrĩre ĩ bata mũno, kũmenyerera mwĩrĩ waku kwĩ bata mũno. Niĩ ũngĩnjĩta rĩrĩa ndĩrathiĩ walk, ndigũka kũguo ũrenda. Mĩbango yaku yuma ya gũthiĩ walk? Na nĩ ngũthiĩ na njoke, na ndacoka nĩ rũtũrĩaria. Na wanegenia nyagathimo utiga wagate ndigaga kũ mũciĩ ngahoria ngaiga. Rĩu ngĩũka ndĩrahũra thimũ na ndĩroya nguga niĩ ndiuma ho, nĩ ngũthiĩte walk. Rĩu njĩra ũrĩa ũkwendaga kũnjĩra. Rĩu ũguo nĩguo niĩ bangaga mũbango wakwa. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa aciari arĩa manderire, kana nĩ kũrĩa ndathomeire, kana nĩ ũndũ ndarĩ mwarimũ. Ũguo nĩguo rĩu hana mũbango wakwa hana ũguo. Kwĩenda. Kwĩenda na kwĩĩtĩkĩra. Na kwĩĩtĩkĩra. Mũno mũno kwĩĩtĩkĩra. Kwĩĩtĩkĩra. na igua nĩ atwĩra ũhoro wa kũrĩa tũkũmwĩta thutha wa hema no tũkwarĩrio haha nĩ tũrĩkũ tũtarĩrĩa na nĩ agwetire gũthiĩ nja na nĩ ũĩ maũndũ ma nja arĩ atĩa hihi atĩa ona kwĩna nja na tũiguaga atĩ andũ marĩaga mĩgate ĩkĩrĩtwo gatumbĩ thĩinĩ ti ta gũkũ ũhoro wa ndũma na ngwacĩ na no ũrĩtwĩra kwĩ hĩndĩ wĩroraga ũguo ũkonanga macio anga ndiekire nĩ ingĩekire gĩtaranio kwĩna maũndũ ugaga nĩ atĩa hihi ingĩekire nĩ atĩa hihi ingĩekire Tere Wanjikũ ta tũcorere mbica nĩ ũndũ wa arĩa magĩikaraga mataũni maikara Rũraya maikaraga kũrĩa waikaraga South Africa maũndũ marĩa andũ akũrũ marahĩtũkĩra na ndũkaunĩrĩre. Kunĩrĩra nĩ kunĩrĩra nĩ kuga atĩrĩ ndũkahithĩrĩre ndikahithĩrĩre warie cararũku
Gwere shara kuna no jugire uguo. to maundu ma tũngĩmaria o rĩu tondũ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra. Ngumaria o rĩu. Wa mbere rĩ andũ akũrũ aingĩ rĩ nĩ methũkũmĩire no twambire tweherie acio methũkũmĩire kũrĩ arĩa marũire wĩyathi arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya mau marĩ o kuo nĩ atigaru na acio nĩ njĩraga andũ matikorwo kana kũrio kĩũria atĩ nĩkĩ matekire atĩa mateigĩire kaindo andũ acio matũra mathiũrũrũkagio magatwarwo mĩciĩ-inĩ ta Gĩkomo mĩciĩ-inĩ village-inĩ cia colonial villages ta kũrĩa Kieni ikĩrĩ nyingĩ na ndĩra ciana harĩ hanyũkia ndari-inĩ harĩ nginya wa mau warĩ mũrathe kũgũrũ warathirwo hĩndĩ ya mau acio nĩ maremirwo nĩ kũmatha kana gwetha tondũ matũra mathiũrũrũkagio aingĩ marĩ kuo marekereirio na magatiganĩrio na meriraga kĩrĩa gĩatũmire marũire wĩyathi tondũ marekereirio na nĩ monaga matitugaga ũrĩa kwagĩrĩire arĩa angĩ nĩ arĩa marekereirio nĩ ciana ciao either ciana nĩ kana tuge nĩ kũrekereirio nĩ athĩni kana family yarĩ nĩ thĩni makarekereirio nĩ ciana arĩa angĩ nĩ arĩa ciana cithiĩte nja ta Wanjikũ ũrĩa athiĩte South Africa agathiĩ South Africa korũra agathiĩ agoka Nairobi agathiĩ America kũrĩ na acio na nĩ ingĩ arĩa maugaga atĩ ona maga gũka rĩ nĩ matũmaga mbeca acio nĩ aingĩ mũno arĩa mena ciana cia diaspora nĩ ingĩ na andũ akũrũ mathĩna mao rĩ to ng'aragu ti nyũmba cika gũkorwo nyũmba ciao imwe nyingĩ ciĩna marima kũrĩ angĩ nao marĩ na manyũmba manene mũno maica manene mũno mathaka mũno no ngoro cia nĩ lonely matina andũ a kũmatungata rĩu nĩ mathiaga wĩiguage mũndũ nĩ enda kwĩyaria nĩ enda kũheana rũgano ta maitũ harĩa ũguo atwĩra maũndũ na nĩ njũĩ tũngĩmũhe rũtha nĩ agũtwĩra maũndũ maingĩ mũno angĩkorwo wĩna time nĩ menda kwĩritũrũra marie maũndũ ma tene kũrĩ na angĩ na mĩrimũ ĩkuo mĩrimũ ta dementia nĩ ĩno andũ gĩtaranio na nĩ ngwenda kuga itanathi mũno mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria kana ũcio wĩtagwo dementia na nĩ mũrimũ ti kũrigita ndatuĩkaga mwana nĩ kũrĩ na stigma nĩ maitogwo ningĩ ũngĩaga kwĩenda kwĩĩtĩkĩra wa mbere ũkũmena andũ na ũmenwo nĩ andũ rĩu waka ũkũrũ-inĩ waku rĩ no atuĩkire kĩ wĩ mũndũ ũtarĩ kĩene atĩ maũndũ maku wona nĩ wona ũru rĩ ndũgwĩtĩkĩra kwaria rĩu kana wona ũru andũ matigũgũteithia na nĩ ingĩ mena stigma ĩyo kwĩna thĩna ũngĩ wa substance abuse nayo rĩ nĩ andũ arĩa akũrũ aingĩ arĩa wonaga either nĩ maranyua njohi makeremwo makaga kwĩtĩkĩra makaga control mĩnyuĩre yao ya njohi ũgakora ningĩ no marekererio tondũ mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩ ena 78 nĩ anyuire njohi nĩ mũtumia kana mũthuri nĩ anyuire njohi athiĩ kwetha ũteithio ti njohi anyuaga ĩ nĩ ateithie na atumia akũrũ kwanja sorry ũkiuga ũguo nĩ rĩngĩ ũga atumia akũrũ andũ maborũkaga nĩ atĩa wauga ugakora na baki ĩno ya kanua na iniũrũ nĩ ĩrahũthĩka mũno nĩ atumia ya substance abuse tugeciria nĩ kawaida atĩ mũtumia mũkũrũ ũguo ona tukiũrania tuga tigana na baki nĩ atumia akũrũ but it's substance abuse you know nayo no mũrahũra nacio rĩu cũcũ rĩ nĩ arĩa kũhurũka cũcũ anyuire baki nĩ ndamũkoria akinyua baki na arakwĩra ena igana rĩa kĩndũ rĩu baki rĩ nĩ tũroraga tukona atĩ nĩ ũranyua na aranyua nĩ hĩndĩ ambĩrĩrie kana ambĩrĩrie tene rĩu ũrĩa wanjire nayo tene rĩ nĩ ũkuona ndũngĩhota kũmũtigithia nĩ ũkuona kweke atĩa amenyue tondũ wamũtigithia nĩ akuona agũkua that's the reality no ũhoro substance abuse rĩ ona ciana nĩ ciranyua njohi mũno cikarekereria kĩ kũguo substance abuse ĩroka na maũndũ merĩ ĩroka na aya nini mũgatunya na ũndũ ũrĩa ũngĩ o ciana ici na aciari aya inheritance abuse ningĩ andũ inheritance aciari ũkona nĩ maraga kwĩgaya magatiga ciana ikĩrũa kana aciari ciana cikenda mũciari akue na ihenya nĩguo mamũtunye indo angĩ makamũraga arĩa angĩ nĩ mũraigua kwĩna maũndũ maretwo sodomy nĩ maranyita athuri kĩa hinya anake na makanyita atumia kĩa hinya nĩ mũraigua kwĩ nyũmba andũ aingĩ nginya no ũraigua mũndũ tondũ andũ akũrũ rĩ hau ngwenda kuga na hinya rĩ matindaga gũcenjia nguo nĩma ta ũngĩhe mũndũ mũkũrũ Bible njerũ rĩ ta makahota tũrathomaga ĩyo ngũrũ ĩyo njerũ akiuga amenyerete mũndũ mũkũrũ ndagarenda atĩ kũheo nguo nĩ tukauga atĩ andũ kũrũ maranunga maticenjagia nguo kũrumwo andũ mĩario ya andũ nĩ ĩtũmaga macio no mathĩna mangĩ then tũcoke tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca cia andũ akũrũ kana nginya mbeca cia andũ akũrũ thirikari nĩ thengio thirikari ya Kenya nĩ mbeca icio mũheanaga cia andũ akũrũ no kuma rĩrĩa cia launchirwo 2018 rĩ
twende kuga guti mundu kurite akin 70 iyo ni abuse thirikari na ruma andu akuru onayo mundu abati kwamba kuheo akinya miaka igana 70 iyo inua jamii 65 niyo thirikari ya Kenya yuga niyo mundu mukuru miaka 65 no mbeca cia andu akuru ri ciana kuma 70 and above riu ri twende ku launchire May 2018 riu andu akuru marauga magukua matare maheo kiria ki uga 2019 2018 May 2018 May riu matiheagwo mbeca icio cia andu akuru ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tiga nginya tũtakwaria nginya ũhoro wa sodomiri kũrĩ na kana rape kana maundu macio mangĩ kũrĩ na ignorance ya andũ arĩa me mataũni-inĩ kana arĩa monaga andũ akuru makama ignore magatua matigakũra manjĩraga andũ acio akũrũ tungataga rĩ gũtirĩ mũndũ wĩyonaga nĩ kũrĩ meciria andũ meciragia andũ akũrũ makũnja kũnjwo meherio in fact nĩguo meciragia mendaga meherio makũnja kũnjwo in fact in the last 2 days ira na umuthi rucinĩ rĩ nĩ nyitĩte thimũ kuma kũrĩ andũ maigana ta 5 makĩnjũria kana ndĩna mũciĩ wa andũ akũrũ nginya mũndũ ũmwe ndamwĩra ndĩraingĩra inoro na ngwĩciria maho ndĩraingĩra inoro Kenya mbĩnyingĩra nĩ ngũkũhoya mũciari wake atware in fact mwarĩa nĩ ũrenda gũte kanjĩra ĩhĩ nĩ mami nĩ agĩire mũrimũ wa meciria ngamũria rĩu niĩ nĩ ngũhota gũteithia maitũguo na mũrimũ ũcio ũrĩa wa meciria na ti mũrimũ arakũhũrĩra gũkũria kana nĩ ũkuoya nyina nĩ nguoya nyina kana ithe mũige mji wa wazee ndĩmũtware mji wa wazee rĩu nĩ andũ rĩu oka kũmũrora kũ kana arĩ he harĩ ũngĩ ũrahũrire kuma kangemia aranjĩra ĩhĩ amũrĩhagĩra akamũrĩhĩra irio tondu nona andũ aingĩ nĩ marenda gũte andũ akũrũ mũno nĩ marenda gũte andũ akũrũ magua nĩ subua na mũndũ mũkũrũ ti mũrigo ũkaigua family ng'ima ya ciana 50 mũndũ magakũhũra thimũ wanjikũ rĩu mami no we atũkire mũrigo kũrĩ ni mũrigo nĩ ngũ kana ngũnia ya waru kana ĩtiguo maitũguo ti kĩgo kĩa marigũ kana kĩrĩa ati ũmwĩtage mũrigo mĩario ĩrĩa twaragia igũrũ rĩa aciari aitũ kana andũ aya akũrũ ũmenya no gĩgagũcokerera mathĩna nĩ maingĩ mũno na mũno rĩ stigma ĩngĩ nguga ya COVID-19 rĩ yoka rĩ andũ aingĩ nĩ makuire mũno Italy America Brazil kũrĩa kũngĩ niĩ ndĩiguire Kenya atĩ andũ akũrũ makuo kĩhuru ũguo gũtiarĩ stigma ĩyo tũrekĩra andũ aitũ akũrũ acio me Endracha acio me Kangemi na Ikino na kũu kũngĩ rĩ stigma ĩyo tũramekĩra atĩ nĩo magũkua nĩ ũndũ wa COVID rĩ nĩ tũramahĩtĩria mũno nĩ tũrahĩtĩria andũ akũrũ mũno twakĩtwo nĩ thirikari twĩrwo nĩ thirikari nĩ grassroots na ndĩritũ nĩ gũkwĩra my brother nĩ ndiũ mũndũ ũmwe ũthiĩte na COVID mũndũ mũkũrũ wakwa njũĩ na no aiguire minister akiuga minister nĩ atwĩrire no nĩ ndathire macinani na nĩ ngoragwo kũu nĩ ndĩmeraga memenyerere first no nginya mũndũ wothe akĩnjaria akorwo na mask no marehagio na tweka ũguo nĩ no nginya mahĩmbĩrie no nginya tũkorwo na maĩ methambage moko no nĩ mahotaga keep distance tondũ matigithia mĩciĩ kwa andũ maticeraga nĩ matigire gũcera nĩ ũndũ wa stigma ĩyo nĩ ĩratũma andũ aingĩ mũno akũrũ magĩe na depression tondũ ciana nĩ cireyugithia mami ndingĩũka gũkuona tondũ rĩu COVID nĩ yaugire no na nĩ akwona mwana tondũ rĩu nĩ twaugire andũ akũrũ matigacererwo rĩu maticeragĩrwo no ciana nĩ ciretua rĩu ndigoka no gũtũmire mbeca cia mahĩndĩ ma thubu ĩtiguo kũrathiĩ ĩyo stigma nĩ ngwĩra andũ tweherie tũtige kuona andũ akũrũ magwĩka atĩa marakwo nĩ COVID sorry nĩ tũgũka harĩ wa mũi tondũ he kaũndũ ndaigua karatambũrũka kegiĩ meciria nĩ wagweta mũno mami nĩ athuri makuire tene kana nĩ ngũkwĩra gĩtũmi gwĩkĩte ũguo athuri nĩ tuge athuri nĩ makorwo na stigma ĩrĩa nene mũno muge stigmatize athuri mage stigmatize number 1 muthire stigmatize rĩ akemena na wa mbere akorwo nĩ ahũraga ciana kana mũtumia ũnini-inĩ wao ciana cikagia mũthuri nja mũthuri akanjia kwĩmena either akathia substance abuse kana akaga gũtuĩka social na athuri mũtiaragia koguo mũgakwĩaria rĩ mũgathiĩ na ihenya mekuo athuri akũrũ aingĩ mũno kwĩna waingĩ no ti aingĩ kũrĩ atumia ta rĩu ingĩ ndĩmetaga ngamarugĩra tũrarĩ na birthday ya Wanjikũ nĩ megũka mokire athuri ta 15 na atumia marĩ kĩndũ 40 no na kũrĩ onao rĩu rĩ athuri marĩ na moka nĩ kuona makĩaranĩria nĩ ndĩmabocaga ndĩmeraga rĩu nĩ mũkwaranĩria gũkũ ona mũkũkĩra mũine ndaci haha mũrĩ inyuothe na nĩ makũina rĩu ũrĩa ũkũremwo nĩ kũina ngamera atĩ rĩu gũkũ nĩ gwa thayũ rĩu ũrehe thayũ gũkũ ti wĩtu atĩ wĩ special
rĩu gũkũ nĩ andũ akũrũ manyitane no athuri marĩ kuo na unfortunately athuri ti aingĩ mũno tondũ mũthuri angĩkwĩrwo nĩ mũtumia ndeyaragia ũkona nĩ athiĩ na ihenya no mũtumia rĩ agũthiĩ ciama tuge mũtumia akue mũthuri atigwo ndeyaragia no mũtumia angĩkorwo nĩ mũthuri rĩ athiaga ciama-inĩ ikundi-inĩ agathiĩ kũrĩ kanitha akeyaria akeitũrũra no mũthuri ndeitũrũraga rĩu ũgakora nĩguo tũmbĩtwo nĩguo mũmbĩtwo na sorry kava na pole sana nĩ kuguo no rĩu nĩ mũkwambĩria kwĩitũrũra nĩ mũkwambĩria kwaria na athuri arĩa aingĩ nĩ ngwenda nginya kwĩra athuri arĩa akũrũ maranjigua na aingĩ ndĩmeraga hatirĩ kĩndũ kĩega kwĩĩtĩkĩra kwĩenda na gwĩthamba tondũ gĩko kĩngĩingĩra mũciĩ-inĩ wa mũthuri ũcio tigĩtwo gĩko kĩu nĩ kĩũragaga andũ aingĩ mũno mĩcira mĩingĩ tũthiaga na mũtumia wĩtagwo Rachel nĩ njũĩ nĩ arĩa atwĩrorera nĩ tũkorete athuri nginya mena magunyũ mwĩrĩ tondũ merekereirie nĩ merekereirie na mũthuri arwara TB kana arwara mũrimũ matienda gũthiĩ thibitarĩ no ciana ciao haha mũthuri ũyũ ũrĩkora ena kĩgunyũ mwĩrĩ-rĩ mũriũ kana mwarĩ-rĩ kana ciana cia mũriũ kana cia mwarĩ-rĩ meha aingĩ nĩ tũkuga nĩ ngũkũhe example ĩmwe ciana imwe nĩ kũreka cirega gũtungata aciari we go back stigma ũngĩ stigmatize ũngĩmena ta makanio kũmenwo ingĩthiĩ Muiga kana Nyĩrĩ taũni njũrũre na mwĩtĩo nĩ andũ makũmena nĩ mwĩtĩo ĩtiko gũthiaga rĩu stigma ĩyo nĩ ĩtũmaga ciana ciũre kũrĩ kũngĩ nginya nĩ gũkora mũtumia arĩ wika ena tũcũcũ twake ciana nĩ ciakuire ũgakora rĩu either atigirwo na orphans ĩyo nĩ problem ĩngĩ ya gũkona andũ nĩ marakua either nĩ mĩrimũ ĩrĩa yeragwo HIV kana mĩrimũ ta cancer mĩrimũ tuge mũrimũ kana problem ĩngĩ nginya nduthi nĩ ciroraga andũ anini andũ akũrũ magatigwo na ciana rĩu na ciana rĩu cikeherera aciari no kũrĩ ciana iria cirĩ kuo na iria either cikamena aciari kana cikamenda kuma kũraihu cigetua matienda kuona mũciari ũcio kuna mathĩna ma ciana kũrekereria no ũndũ ũrĩa niĩ njĩkaga niĩ ndĩ wa njiko na tũkĩruta wĩra na ministry na macibũ nĩ njugaga ngũtungata mũndũ ũcio ta mwana ũcio atarĩ ho na nĩkĩo ndutaga wĩra na macibũ nĩguo ndikahũrwo ndingĩingĩra mĩciĩ ĩno nĩguo ndanjia gũtungata ndikaĩrwo ndĩramacambia no kũrĩ na ciana biũ cirekereirie aciari rugamira hau to nĩ ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ ũkũingĩra ũkerwo ũyũ nĩ indo cia mũthee arenda ũyũ tondũ mĩario nĩ ndĩramĩigua mũno Wambui tũgakinya handũ tũkaigua mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩna andũ akũrũ one ndikana nĩũronire story ĩrĩa ekirwo nĩ gĩkunga mũtumia wa mĩaka 80 aroragirwo nĩ mũndũ wake wa wĩra Mũganda atiga mũhũranga amũraga amũikia kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ ena mĩaka 80 akĩrĩ na ciana ng'ima na hihi ciana cia ciana ciao no nĩguo ewoika mũciĩ na mũndũ wa wĩra marakuruhana kũu na mũndũ wa wĩra ũgakora ithuĩ no mbeca tũraikia M-Pesa no mbeca tũratũma no ndũĩ abuse ĩrĩa maitũ wanyu aragerera kana baba wanyu aragerera tugacoka o ithuĩ na mũno cianake tukanjia gũtwara maithe maitũ thĩinĩ wa abuse ĩngĩ nene mũno atĩ mami agĩkorora agĩathimũra ũguo nĩoke Nairobi ndĩmũtware thibitarĩ kanyaga na nĩ ngũtũmwo na ndereba kana Uber kana iria ingĩ agĩathimũra ũguo nĩ atũmĩrwo ndereba nĩoke ambe ikare gũkũ na ithuĩ no baba ona angĩkorora thakame hau atĩ angĩkorora atuihũri thiĩ dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ ndagũtũmĩra ngiri thiĩ dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ rũraya rũrũ andũ me rũraya ciana ciagĩthire rũraya priority ya mbere ya mũndũ gũthiĩ rũraya nĩ mami baba atigwo na mbũri na ng'ombe na andũ acio ake a wĩra so mũndũ ũyũ agũkĩaga atĩa gũkorwo nake aingĩra stigma ĩno atĩ ndatũire ndĩmũcaragĩria nĩkĩo ndoka mathaa macio ndokaga ũtukũ rĩrĩa ndagĩa na ndamwatũrĩra mĩgũnda yanyu rĩ rĩu mũrona we wonaga nyũkwa nduonaga mũthee mĩrimũ ĩno ya meciria ĩna andũ akũrũ Wambui nĩ mĩingĩ mũno na rĩngĩ itanaingĩra hau njuge atĩ ngwĩhoka ũmũthĩ marĩa mothe tũraria bũrũri witũ wa Kenya na makĩria mũno arĩa magĩthondekaga mawatho nĩ mekũmenya gũtirĩ watho wa kũgitĩra andũ akũrũ moyaga constitution ĩrĩa ĩho article 57 makauga andũ akũrũ no metĩkĩrio gwĩka maũndũ mothe andũ arĩa angĩ mekaga ĩndĩ onaga ũrĩa makuagwo makahũre kura
nĩ metĩkĩrĩtio akĩrwo matigagĩkwo maũndũ moru nao no marekwo no korwo twahana mabũrũri marĩa magĩthiĩte na mbere tũgĩe na watho wa kũmarora maũndũ ta mau ũrauga makuga atĩ nĩ akinyia mĩaka 70 ona ndemenya kũrĩa arĩtia mbeca ici ikaingĩraga automatically gũtiraheanirwo huduma namba ithio matingĩrĩa mbere gũkorwo mena gakandi kau korwo nĩ tũrameciria korwo hena watho na policy iria irakĩrũmĩrĩra njoke njuge tũtikahĩngĩcanie mĩano nĩgetha ithuothe twarane hamwe kũrĩ andũ amwe njenga no makorwo nĩ mawĩra ũrĩa araruta rĩngĩ Nairobi na maitũ wao kana baba wao kũraihu na haha nĩho ingiuga nĩ ũraruta wĩra wega Wanjikũ wa andũ akũrũ gũkĩgĩa andũ aingĩ tawe tondũ kũngĩkorwo na mĩciĩ mĩega kũrĩa mategwĩkwo maũndũ moru nĩ ndikabe hau handũ ha gũtigwo na mũndũ ta ũcio wa kũmũraga kana kũmwĩkaga maũndũ mũtakamenya tondũ rĩrĩa mangĩkinya ũhoro wa kũriganĩrwo nĩ mekagwo maũndũ moru mũno magĩa dementia kana Alzheimer nĩ mekagwo maũndũ moru nĩ andũ arĩa mamaroraga na tondũ ndekũririkana ũtakana ũrĩa wonaga nĩgekwo urugaga acoka kũririkana ge kanene nĩ mariganagĩrwo koguo nĩ mũgũthiĩ mũciĩ na tumenye cũcũ wanyu kana guka wanyu nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ andũ aya mena gũkũ kana nĩ arumagwo ciugo nene mũno akamakio na nĩ ũĩ kabu ithiaga ũrĩa kana kuma harĩa ge kana yathi wakinya haha tũrĩ njenga na nĩ wega twĩcirie nĩ yambĩrĩirie gũtirũka twakinya harĩa ũrĩ mathiĩte mahana okana ũcoke ndũkariganĩrwo tarĩu nĩ waigua Joyce arauga atĩ nĩ ndĩrakena na ngacokia ngatho nĩ haha nginyĩte in fact arokire aranjĩra rĩu ndĩrenda Wambui tũrute wĩra tũteithie andũ acio nyonaga ũgĩteithia gũkũ nĩ tondũ we nĩ akinyĩte akona nĩkĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka itekire rĩngĩ maingĩ nĩeke no meciria maingĩ marĩa mahotomagia andũ akũrũ njenga nĩ gũkorwo atĩ he stage ithuothe tũgeragĩra tũgĩkũra tarĩu ĩno tũrĩ tũngĩaga kũruta wĩra na hinya mĩaka ĩngĩ 5 yũkĩte niĩ ndigũkorwo ngĩhiũka ũguo hiũkaga kana gũkĩra tene ũguo njũkagĩra thiĩte thĩ na nĩ wambagĩrĩria kwĩyũria ciũria imwe nditũ mũno nĩkĩ hotete gwĩka nginya haha nĩ ndarĩ wĩra nĩ njakĩte nĩ thomithĩtie ciana ciakwa nĩ hotete kwĩnyitithania hihi na kanitha ngatuĩka mũthuri wa kanitha mũtumia wa kanitha ciũria iria nditũ mũno itũra rĩrĩ nĩ hetwo gĩtĩo ũmũthĩ ũyũ ingĩrwara rĩ ingiuga mbure no ũngĩnjigua gũkũ itũra rĩrĩ kũrĩa ngĩreke ngĩkwĩre na ngĩario no nyende kũririkana uncle wakwa nĩ mũkũrũ rĩu ena mĩaka 88 nĩ maon uncle nĩwe mũkũrũ kũrĩa maitũ akĩrĩ maitũ nĩ ahurũkire na mũthee witũ na ndĩmũroraga ngaigua tha anjĩraga Wambui nĩwe mwana wakwa na nĩ aranjĩrire Wambui harĩa nginyĩte rĩ rĩu tiga kũmenyera gũtũma mbeca mũno ũka niĩ ndiretigĩra korona ĩyo ndĩkũnyita no nĩ tondũ ndĩraiguire na kahoma nĩ njaragia mũno nake na thimũ na ndĩrera ciana citũ no mũthĩ nĩ njugire nĩ tũkwenda uncle auga ndaretigĩra korona reke tũmuone no nĩ tũgũthiĩ twĩmenyereire tondũ nĩ akinyĩte handũ ciana ciake iria arĩ nacio nĩ ciakuire mũtumia wake nĩ akuire rĩu eiki na hau nĩho ingĩenda kuga tũririkane ithuothe atĩ no tũmahotomie na meciria o ithuĩ tene tondũ mũndũ ũyũ ũngĩkaigua kũhotomwo kwa meciria ta makĩria kwa depression gũkaga nĩ kũigua wĩna mahoro wĩiki nĩ ũtindire hau wĩnyitĩtie na ũguo Wanjikũ auga nĩguo maragia matikiraga tarĩu uncle okĩte mũciĩ tũririkanagio ndeto ciothe ũrĩa arũaga mbara ciothe na ndĩrakwĩra nginya thaa thitarĩ o hau eritho rĩngĩ rĩu ũraigua gũkoma tondũ ndonaga mũndũ wa gwĩka atĩ wa kũhe ndeto ĩno koguo nĩ mekũbatara andũ a gũkorwo makĩarĩria na nĩkĩo ndauga hangĩaga biũ rĩ tũtikarege mĩciĩ ũkorwo ĩho na nĩ mĩega na korwo thirikari yakorwo nĩwe kuoya hatua ya mbere kũrĩ andũ amwe matarĩ ciana acio rauga rĩmwe nĩ marekereirio kwĩ mũndũ ũtarĩ kũrĩa rĩ tarĩu harĩa mũciĩ wa Kĩandu tu rĩ he mũthuri tũrakĩire na mamu wao nĩ akũrũ na kĩmwana gĩake tũroya na ũguo gakundi ka andũ a Thika getagwo Thika Town Today na warora mũthuri ũcio nĩma wamũrora rĩ nginya nĩ araremwo nĩ gũthika nyũmba kau tũramwakĩire tondũ aramenyerete gũkoma handũ kĩoro-inĩ ona cioro ici cia public ici ciathondekagwo nĩ NYS tũmũthondekeire hau na nĩ hega na ũguo ũhoro wa ũtheru na kĩ rĩu tũreciragia magĩũka hau tũmarigĩcire tũmekĩrĩre maĩ na gathitima nĩ tondũ amwe makenagio nĩ ibindi ta ici mũno cia Inooro reke ndĩmwĩre kũu macagi-inĩ
oigua oikaine kengwire mwina njenga muno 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 koguo ri ni turahoya taru ino rural electrification ri mangikirwo na korwo ni handu maringethagia nikio micio i miega tiguo ndona uria mega TV ni kamwe no ni aingi ukona ni karu aria maratura barauga ni tororwo muno tariu Njeri ni ariganirwo ni ni tumecirie na ni ega muno tondu ndiona mayanko guo ndireiguire ndagutha ngoro ndirauga mwathani ta muigange ni undu wa maundu maigi no nyende gukiona ari oho kimwana giakwa gikigurana no nyende gukorwo ari oho na ni tumwitaga na inaga muno no ru hindi no rambiririe kuuga guo ndirambiririe gukorwo ngimenya ungiona uguo ni ambiriria gwici ni andu aigana mahotaga guthoma maitu wao mukuru ithe wao mukuru ni ambiriria kuhotomwo ni meciria ni mambagiriria kunegena muno na hau niho andu moraga tondu marakara ni maingi ni ararakara narua na ni woka rimwe ndarakumenya ukona tari gukunyarara ate Njenga wao ukona mundu ni arakara ati ndirathie hau cucu na ndanamenya ta imagine ni riu akinjitanga muturi oi makariganirwo gitaranio girathigikite ati kiurite ugacoka ugoka ringi ni akwariria uru Njenga no atigire kunyua njohi na niguo athinitie thoguo no yararia maragia matondu ni twana ukauga kuu ndigakinya ringi ndamenyaga ni ndahonokire ni kunjokia mutondo-ini ni mamenyaga ati ni ahotomwo ni meciria tondu ni wega gutwarana na maitu wanyu na baba wanyu kana cucu wanyu na guka wanyu ugathi wonete haria arathie acenjetie nigetha umenye niki kuri amwe mekirwo maundu moru tene makigia na maundu maria ngwiraga waihura ituanda kana trauma na ndiaumire taru cucu witu anegenire nginya muico no ni endete ciana ciake muno ndameraga mutirorage kaundu kega kamwareka tondu nigaga anjitaga kiunga ni kiunga ni mobilizer na ni mobilizer ni kio renda heo ngogai ni nguheo anjitaga we wambuyuka we kiunga we umonganagia othe na ndirakwira ndamonganirie othe aria twitanitwo nao na aria angi othe ngimera cucu maundu maria aragia korwo no munyite one thing ni aregite uhoro wa njohi tondu mucii wake wagwire ni njohi iguka akiendia migunda yothe agigithii kugurana kungi nacio no auti ni ndimendete ona riu ni nguthi kuona cucu ucio wa mwena ucio wariririe maitu kidogo agacoka akiuga atiriri korwo mwatiga njohi no ngene muno koguo ni njiraga andu aitu nawe korwo ni marendorera we njoki na aria angi othe uhoro wa gacohi ni muonete gwitu ti gwa kunyuo Njenga unginyuaga kana gegekura nigekura noguo ni amenyaga ni aturaga gwa ngamara kamutanginyita maundu maria mega arauga agacoka akauga ni wega mundu kugia na gatiri gake na niguo tondu no uri motaru hindi ya corona githi andu matiraremwo ni kuriha manyumba 60 40 githi ndugucoka haria uguo hanyu uguo na no uthi uguo gathaku-ini wikire kanyamu gaku koguo tiuru na mugikuyu ri reke njire andu tiuru kugia na haku onako ni ukauga ni ukenda gucinwo na kiri handu hanyu muriugaga ni hanyu niguo anjiko andu akuru koguo ni wega andu maiguage atiri mundu uyu mukuru ona kinegena ri ni maundu mari kwaugaga mabata makumuonia atiriri ruciu nigetha mugahatwo mugikara wega ri u no ikani no ndungi Njenga ngukwira andu acio akuru mathi makinya handu mahotomwo ni meciria biu ni maiguaga kwiyuraga na amwe makeyuraga na ingi aria mamarehete micii ino minene koguo ndikwenda Wanjiku ni marehwo runda kwi mundu ataroneka ugukore iteire bafu kana ugukore iteire nginya na kuu thutha o kuria areitira nginya riko kana gitanda-ini giake koguo ni no hoe micii tondu ni beceraga na ni uru tondu turekereirie kanitha mirigo yo yothe tondu riu ungithie kwi kanitha wa Gathoreki ACK na kuria kungi nio mena micii iriku iyo ndirauga kanitha mutigatige makanitha maria mangi mungihota gwika uguo tugie na miingiri ni wega tondu mambiriria kuheo kiugo giki gia kurikiriria muturire uyu wa thi ni makenaga muno no kambiria ukona akiuga ati tanjitira Wanjiku ni ndaririkana he kaundu ingimwira tanjitira ng'ania ni ndaririkana he kaundu ingimwira tondu ni athii handu ahorera tondu aingi aria me micii ino ya andu akuru ri na mena atarani kuu ri ni mambagiria kumatwara thabari riu toguo ndaigua waihura ndona no ekire counseling wambiriria kuria Joyce tatuhe kuma kiambiriria riu tuthiaga turorete stages iria cia Erikson tugathi turite wikairitu kanini
wakinya wanake-inĩ waku aha hĩndĩ ĩno wakinya kũrera ciana ta rĩu nona haha tũrĩ mĩaka ĩno tũrĩ niho mĩciĩ mĩingĩ ĩragũthana nĩguo na haha niho haingĩ wonaga mũndũ onakorwo athiĩte akũrĩte wega nĩ igũrũ nĩ maroro maingĩ mũno ma mũtũrĩre wa mũthuri na mũtumia ta arĩa maikaraga marĩ eri ũgakorwo ũkona mũndũ ũcio rĩ nĩ agĩa kĩũndũ thĩinĩ wake ndanyuaga ona ndoikaine nĩ anyuaga nĩ ambĩrĩria kũnyua na ta rĩu mahinda maya twĩho maya ma virus ĩno ya corona nĩ nyonete nginya atungatĩri mundu akĩnjĩra ingĩka atĩa ingĩhitha atĩa amwe magathama Kenya magathiĩ nja nĩwe wagĩthiĩ nja ũkauga wathire ũkĩhingĩrĩrio akawagĩthire ũkĩona wĩra ũngĩ no nĩ kũrorora gwaku mundu ũcio ta njĩra akinya harĩa mũico ta rĩu he mũthuri ũretirwo kũrĩa Thika ndĩraigua ngoro yakwa yahinyĩrĩrĩka mũno tondũ tũtanahinganirio mawĩra nĩ ndamuonaga rĩu mwarĩ wa nyina na nĩ ngwenda sister ya Isaac wewe America gĩa na thayũ mũno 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 na maũndũ Ngai no ekũgacĩrĩria nĩ tondũ mũthuri ũcio ngwĩciria ũrĩa maũndũ marathire narua rĩ agakorwo atebangĩte ũkona mũndũ wa warĩ o kũrĩa aratara nake mathabu make mĩaka ĩrĩa nayo maũndũ make mothe kũrĩa America nĩ mwabangĩte kũrĩa ndehota gũteng'era nake nĩ aronete nĩ ahota gũcoka Kenya ikare gũkũ koguo nĩ wega ona ithuĩ tũramamũkĩra gũkũ Kenya andũ arĩa maumaga nja tũtikamamũkĩre kũmona mabeca tu nĩguo Wanjikũ ta rĩu tokorwo ciaku nĩ ciathirire cia South Africa ona kũndũ gĩkũrĩte nĩ ũgũthũkũma ingĩ ũkona nĩ tũmaroraga na njĩra ĩngĩ atĩ mbeca oka mũciĩ ti kũninwo tũcoke tuge ũyũ ndahota gwĩbanga America na nĩkĩo bũrũri ũcio ti mwega na UK kuga ma Australia mau ti kũndũ kwa bata reke tũtige nginya kũhũthĩra na ndũru njoke njuge atĩrĩrĩ amwe nĩ mamenyaga njenga ciana ciao nĩ mahũthagĩra ũru kĩmbeca atĩ ng'ania ciana cia Wanjikũ itirĩ thukuru na nowe nĩ wathũkũmĩra wĩna mbeca nyingĩ bengi karĩ wathũkũmagĩra koguo amwe nĩ mekithagio maũndũ matarĩ mega arĩa angĩ gũcainithio na mĩgũnda ĩgathiĩ na nĩ gũthiĩ rĩu angĩgacoka amenye ũkũrũ-inĩ wake tondũ nĩ gũthiaga ũguo gwagĩa kaũtheri kanini tiguo akamenya mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria gũikũrũka narua mũno thĩinĩ wa meciria njoke njuge njenga nĩ macokaga makagũrũka nĩ magũrũkaga na namba nene angĩkorwo ndagũrũkire mwanake ndagũrũkire na mĩaka ta ĩno twĩnayo agũrũke ũkũrũ-inĩ wake nĩ iũndũ icio ndakwĩra gũtitikania ituanda indo cia post traumatic stress yes indo cia maũndũ ma tene good na mau nĩmo mabataraga kwaria mũndũ mũthikĩrĩirie wega nĩgetha tugaga tombo nĩgetha ũke raini rĩ agĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio atekũnogerwo akaheana rũgano rũu ta rĩu mama witũ njugaga harĩa ndamũrutire ikamba tondũ nĩkuo agũranĩte ũguo ahana ũmũthĩ tiguo ahanaga ona njĩraga Wambui we muoyo wakwa nĩwe wakuire no ahonokirie muoyo wakwa ndamwethire nginya na kũu ũguo ikamba kũu andũ ao matamenyete nĩku koguo rĩrĩa Wanjikũ ũrauga kũrĩ andũ anini mangĩka wega mangĩenda na njĩre mũndũ ndũkaga indo cia gwĩka wega rĩ kana rĩ no ikorwo citarĩ nyingĩ waihũra no ndũkaga cia gwĩka wega nĩgetha andũ arĩa maraka mĩciĩ Wanjikũ reke mamakĩre nĩ tondũ angĩkorwo mũndũ rĩngĩ makũrire na ithe na nyina na matiarĩ na ngwatanĩro waihũra ĩkoragwo ĩ hinya mũno wonaga mũndũ ũcio tarĩo ta ũrĩa ũngĩ Mũkenya o Mũkenya na nĩ baba wanyu na nĩ mamu wanyu koguo kwambĩrĩria kũikia andũ aya kĩondo kĩmwe rĩ nĩ kwĩhenia tũrehenia hatirĩ na uhusiano hatirĩ na ngwatanĩro koguo nĩ kabe handũ harĩa arĩa angĩ maragie ta rĩu kanitha wa Gathoreki ndũkĩrĩ andũ akũrũ nginya mabishop na andũ maikagwo harĩa wahona harĩa na nĩ mũciĩ mwega biũ na niĩ nĩ ngenaga nĩ arĩa othe twahothire tũgĩaka mũciĩ mwega biũ atĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ekũigua hau nginya matukũ make ma mũico koguo no hote kuga nginya makanitha maya mangĩ thambio yarugĩrwo egũthambio akinya hakwaga gwĩthambia no nĩ arokirio tarĩu aya arauga atĩ matiogaga makagĩa nginya ndutu mũgongo rĩ na ndaa na nge na ndũrĩ no ũramũririkania kwĩyoga itia kwĩra hanaga kana no ũramũririkania koguo rĩrĩa mũramwĩra nĩ ethugumĩire na nona na wathuri magĩkinya mĩaka ĩngĩ makĩgĩa prostate cancer no anyita na nĩ ĩtahutĩtio no ũgĩikare nayo nginya ũgakua nayo no anyita rĩngĩ nĩ arathi kahinda kaingĩ nĩ oka gwaku nĩ athi kahinda mũno nĩ ariganĩrwo nĩ gwĩka atĩa kũhũra mbombo ndũramwenda nĩ ahakire gĩko gwaku ti kaba hakĩgĩe na mũciĩ ũrĩa gũkorwo ũngĩ
urateithio akerwo atiriri thaa nĩ ciakinya cia gũkĩra cia kwĩyoga kũnyua o ũrĩa kana gabangagwo na arĩ korwo he mũndũ gũtũigua ũmũthĩ ĩkwĩta njĩra atĩrĩrĩ Njenga ituaga gũkũrĩra handũ ta hau ndambĩrĩria kwĩyũria ti horu no ngĩtwarwo kũu no heo indo iria ingĩ ciothe na ciana ciaku itiroka gũkuona. I mean, we've gone to all these homes, US. Nakora mũndũ nĩ kwĩ overdose tondũ erĩga kuona mwana wake mĩaka ĩna mĩthiru. Nĩ wathire ũkĩmũtwara no kũrĩha ũrĩhaga. Rĩu mau nĩ mahĩtia. Ona na Joyce no ageithio mũno haha nĩ mũndũ ũrauga nĩwe wamũrĩhĩire school fees yake form 3 yothe. Okauga nĩ njũĩ ndarandirikana, may God always bless her, etagwo Maina wa Mwangi. Koguo wamũrĩhĩire form 3 yake yothe nĩwe wamũrĩhĩire koguo. Congratulations. Na nĩ aingĩ mũno marakũgeithia haha mũno Zebairo. Ica tũkwamba gũikĩria na tũkorwo tũgĩcokereria na maũndũ maingĩ mũno Njenga tũrona haha ona ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ tondũ ũcio nĩ wĩra waku wa passion nĩ tũkũgĩa Njenga na policy rĩu maũndũ mehere harĩ Wanjikũ moke atĩ maũndũ maya nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Rĩu ũhoro wĩgiĩ kwĩna hĩndĩ kwarĩ na gathĩna ngwĩciria nĩ Kĩeni itũra kana nĩ social citagwo atĩa andũ acio arĩa maheanaga mbeca social services ukora ni andu ni marathina muno. Hii ni policy ĩrĩkũ ĩbatiĩ gũkorwo ciĩkuo atĩ mũndũ mũkũrũ nĩoĩ mweri ithano Njenga ena mbia ciake. Rĩu nĩ wakoraga ta ũhoro wĩgiĩ kandi ici cia universal. Njenga rĩu ũrakora atĩ atumia marakuo na tũkari magathiĩ kwarĩrio raini atĩ nĩguo moithio kandi ici cia UHC andũ akũrũ. Rĩu atĩ nĩ mũndũ ũmwe athiĩ are raini gwakuhĩrĩria ũrĩa arehwo na gatuthi mũtumia mũkũrũ kana baba nake agakorwo hihi maũndũ macio mahana atĩ at county ũhoro wĩgiĩ gũthurana atĩa ona kwara raini Njenga maũndũ mangĩ maingĩ tũkwamba gũikĩria na njũĩ tũkorwo tũgĩcokeria. Nĩ ona kwĩna messages Njenga tũratũmĩrwo nĩ andũ ũhoro wĩgiĩ physical abuse, emotional abuse, neglect ona ũndũ ũmwe wa kwaga resources. Ta rĩu ngĩrora Joyce nĩ aroneka ena tũ resources nĩ kuuga atĩ aroneka ena kanyamũ thũkũmĩire tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda.